Tubito dietro io vuoi mi si reka famiglia e care. Dio vuoi. E tadi cara ho. Pero yari bukan ave o care de. Yene go igeti daranakan we molenya ona otugo ne umenya gerira vega maido maku ne mabaraga kure uderi na kure tu digeota usokeria wega waku mwathani Maiguru nane daku Egwede muno na kuigu Dige ota usokeria Wega waku mwathani Nane daku Mauro atekeire kanitha wa Filipi hĩndĩ yao etwo nĩ ũndũ oro nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho ngwatanĩro ĩrotura na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra Nani oro wama kujoro wama na kuruberera Mwathani Jesu arogocwo Amen Gwamba kumucokeria ngatho muno ni tondu wa uria mukire tene na twahota kuroka ithuothe o mundu na jukumu yake iria arahetwo na wira warutika wega nikio ihinda-ini riri twi guku tondu andu ni marutite wira wega muno thengio Royce Kim nĩ kũroka gũkũ tene na gũtũharĩrĩria maũndũ twakora marĩ mega Ngai witũ akũrathime na nĩ tondũ wa ũrĩa mathaa matũtindĩkĩte na thabarĩ itũ nĩ ndaihu mũno mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda o gwĩta tu Elder Kĩgomo nĩgetha atũtarĩrie ũrĩa tũgũthiĩ tũima haha twarĩkia atwĩtĩre Bishop JJ no gũtũtwara itĩna rĩu rĩngĩ rĩakinya ũrĩa tũkuona mwĩrĩ na nowe ũgũcoka atũtige na benediction na nĩgetha tũthiĩ na kĩrathimo kĩa Ngai. Karibu sana Elder. Thank you Chairman. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumsifu Yesu. Twarĩkia kuona mwĩrĩ tũkĩte haha nĩgetha celebrate kumagaria maitũ witũ kumagaria mami witũ cũcũ witũ mũrata witũ na koguo twĩke ũguo tũrĩ na ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũrakoretwo tũrĩ nake. Twoima haha ngari iria ciothe twĩ nacio tũgũtongorio nĩ raida koguo make sure ndonathiĩ mbere ya raida andũ a camera official cameraman make sure ya kwamba nĩ twarikwo na ici ngari yaku nĩgetha tutikahĩngĩcane twĩ cameras aingĩ mũno na koguo nĩwe tũmenya official nĩ ũrĩkũ tondũ nĩwe ũgũkorwo gatagatĩ ka raida kana mbere ya raida. Twarĩkia hau ngari ya mwĩrĩ nĩwe kũbuata twauma ngari ya mwĩrĩ tũgũkorwo na ngari ya family Bishop da family ngari ĩrĩa mũkuĩte twaima hau tũgũkorwo na ngari ya ĩrĩa ĩna Bishop JJ na atungatĩri arĩa me haha Bishop JJ then from there mũsafara ũthiĩ na mbere. Tũkũrũgama kĩboko tũkũrũgama first stop over twĩna andũ arĩa mũru aingĩ mũno matwetereire harĩa kĩboko tũkũrũgama harĩa kĩboko. Twaima kĩboko twakũra tũrĩcoka gũcemania Coolstel na Ikuru. Tafadhali make sure nĩ wafuata mũsafara nĩgetha ndũgekore gatagatĩ-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ mokaga gatagatĩ-inĩ makaingĩra makahĩngĩca mũsafara na nĩ tũithuĩ tũrathiĩ kwĩna andũ aingĩ mũno me mĩhang'o-inĩ yao rekei tũrũmanĩrĩre na tũgĩe na mahinda mega. I want to call Bishop Dr. JJ nĩgetha oke nake atwarĩrie na acoke atũhe kiugo. Karibu Bishop.
Laida nĩ mũthigari ũrĩa tũtongoretie wĩna nduthi ya white. Tafadhali. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Maandĩko ma Ngai maugaga kũrĩ thĩna kana gĩkeno rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo. Ngwambĩrĩria na kũmũcokeria ngatho inyuothe nĩ gwĩtĩkĩra mwĩto wa kamĩtĩ wa kwarahũka tene, tondũ kũrĩa tũrathiĩ no gathabarĩ na nĩ tũkwenda gũkinya mathaa na ibukia na ũndũ ũmwe na Nyandarua ĩkuraga anytime na nĩ kũheaga. Ũguo nĩ tũrenda mũno kũiga mathaa tondũ nĩ tũrehoka twĩna ageni aingĩ na no tũkwenda ũtungata wa kanitha wĩna ihinda rĩega, tondũ maitũ witũ ararĩma makanitha. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ ngũmũhoya ndereba wothe, toguo mwerwo nĩ arenda kĩgomo na chairman, mwĩtĩkĩre tũthiĩ hamwe hatarĩ kũrũgama kana kũpiki kĩndũ kana ũndũ, tũthiĩ straight nginya stopover ĩyo ya Kĩboko. Ndigwĩciria mũgĩtũĩ Kĩboko nĩ ha, nĩ harĩa njĩra ya gwathũka ũtonyere Mũru town umĩte highway handũ ya Kĩrũriĩ mwena wa right ũgĩthiĩ na Naikuru. Rĩu nĩ tũkũrũgama tũ confirm andũ othe twĩ nao na andũ arĩ Mũru kũrĩa mũthee Archbishop Ngaruiya aikaraga ona andũ a kanitha. Tũrahetwo mbathi cendero no so far mbathi icio imwe itikinyĩte. Mũrorio tuma nja arĩa megũkora atĩ mbathi ĩrĩa marathiĩ nao matirĩ nayo, mwĩtĩkĩre kwĩna Elder Kĩgomo ũtui nake haha nĩgetha mena kamĩtĩ mamenye the kind of replacement that you'll do. The other thing, toguo mwerũ tũgũtongorio nĩ thigari cia borithi na nduthi, then hena Ridika Land Rover na thigari ĩyo nayo ya green, then protocol follows as the committee has decided. The best thing nĩ kwaga gũthiĩ ũkĩrũgamaga, kwaga gũthiĩ ũkĩingĩraga handũ, tondũ gĩtũmi gĩa gũkorwo na thigari icio nĩ gũtũhingũrĩra njĩra Naikuru, tondũ nĩ ĩnyitanaga mũno na nĩ ĩgĩaga jam nene mũno. Wona watigwo nĩ mũsafara ũikare ũĩ nĩ tũrĩonana nawe tondũ no nginya tuonane, no nĩ kĩndũ thaa 10:00 nĩguo ũgĩũka. Kuo no tũkuonana no nĩ 10:00. Ũguo wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ, ndũkae gũtigwo na hanini. Ndũgathiĩ ũgĩkaga shopping thaa ici nĩ ũrĩ shop ũgĩcoka. Nĩkĩo kwĩna andũ mena relatives njĩra icio, tata wanyu aikaraga na hau Kĩnarĩ, ũkambe kũingĩra kuoya ngũkũ. Angĩkorwo nĩ lift wĩhetwo nĩ mũndũ, ĩtĩkĩra gũcoka mũhuko mũteithanie gwĩkĩra maguta. Bũrũri ũyũ nĩwendaga gũteithania. Ndũgakuona ngari ĩno ũkirĩte ki na ingĩre betũrũ-inĩ na ũingĩre thimũ-inĩ ũtue ndũramenya nĩkĩ kũrekwo. Maguta marĩkia kũrũga sawa nĩ tũgũkĩaria nĩ roma ndũgetĩkĩre gwĩka ũguo. Akorwo hetwo lift ĩtĩkĩra gũ-keep discipline ngari-inĩ ĩyo, ndũgathiĩ ũgĩcenjagia nyĩmbo ũgĩtagia iria wendete, wĩtĩkĩre tũhorere. Wathiĩ ũkauga ĩkĩra wrong sign nĩ gũthumbũra mwene, na ndũgathiĩ ũgĩkuaga indo njĩra-inĩ citarĩ necessary kuoywo. Kũrĩa ndũkuaga kona kinya handũ agũra nginya mbata ĩkamũgia mũno ngari-inĩ ĩyo, indo icio wĩtĩkĩre tũgũre tũgĩcoka. Nĩguo andũ aitũ ti ũndũ ũngĩ tũgwĩka no kũhoya, tondũ twarĩkia kwĩna mwĩrĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka. Tũgũcoka harĩ our chairman Ben Githae nĩgetha atwĩre ũrĩa tũkuma. Ngwĩciria ingĩtĩkĩrĩka nĩwe chairman, nĩ kaba twarĩkia kwĩna mwĩrĩ mũndũ akauma na nja biũ agathiĩ athiĩte. Koguo tũgũthiĩ na njĩra ya kũgerera haha, ndiũĩ cameraman witũ egũikara ha, ĩtigwo tumĩre mwena ũyũ. Thank you very much. Warĩkia kuona mwĩrĩ ũkumĩra haha na Ngai akũrathima mũno. Tũtanahoya tondũ tũtikũgĩa na mĩario ĩngĩ, nĩ ngũcokia ngatho mũno kũrĩ mũthuri ũgwĩtwo Mr. Githae ũtũgamĩte nake haha on my left. Nĩ mũthuri tũteithĩtie mũno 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 gũkũ, arũgamĩte security wa thibitarĩ ĩno na kuma day one rĩrĩa maitũ akomire thibitarĩ kuma last year akoretwo na ithuĩ na Ngaruiya all through, tondũ ona niĩ ndĩna mũrwaru gũkũ, my mom
is admitted here. As we talk, ward, anatuleta ICU, no thikå igä rä thiå ngai arareka thiä wodi. Ndagĩtarĩ wĩtagwo Gachunji, Dr. Gachunji hamwe na ithuĩ ndagĩtarĩ ĩtĩkĩra gwĩka guoko ũguo. Ũcio nĩ ndagĩtarĩ wa mamu wa Ngaruĩ no nawe ndagĩtarĩ wa mami, makoretwo hamwe na ithuĩ mũno kuma hĩndĩ ya admission nginya thaa ici. Nĩwe wamaricivire tondũ wa admit almost the same time harĩa emergency na gĩtĩo kĩingĩ mũno, na nĩakoretwo akĩbotho nginya rĩrĩa maitũ ahurũkire nginya ndagĩka ĩno. Nĩ gĩtĩo kĩnene kuona ndagĩtarĩ akĩrũmĩrĩra mũrwaru nginya rĩrĩa ahurũka na akarũmĩrĩra gũtigĩrĩra nĩ auma thibitarĩ ĩyo. Koguo ndagĩtarĩ ndikuga tũmũhũrĩre rũhĩ, no nyende tuwe guoko gwitũ gũtuge arathimwo. Amen. Nĩngũcokia ngatho kũrĩ management ya thibitarĩ ĩno, nyambĩrĩirie mũno na chair wa board Professor Mugenda tondũ wa commitment yake ũhoro-inĩ wĩgiĩ arwaru arĩa marĩ thibitarĩ ĩno, to maitũ kaitũ tu, no nĩ araruta wĩra mũnene mũno mũtumia ũcio ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũthondekwo kwa maitũ nginya harĩa arakomeire. Professor Mugenda has been with us ona thaa ici tũkoretwo nake kĩndũ thaa mũgwanja cia ũtukũ na njĩra nginyie macakaya make kũrĩ family ona kũrĩ inyuĩ arata a family ya Ngaruiya. Koguo mũkĩrai pole icio cia kuma kũrĩ chair of the board Professor Mugenda. Itarĩ na ũndũ ũngĩ wa kuongerera, rekei tũhoe. Ithe witũ, we ndũhana mũndũ, we wĩ Ngai, ndwaciarirwo ithuĩ nĩ ithuĩ twaciarirwo, we nduombirwo ithuĩ nĩ ithuĩ tuombirwo, na nĩkĩo we ũtarĩ hĩndĩ ũkagerera gĩkuũ-inĩ. No Mũrũguo Jesũ Kristo nĩ akuire na nĩgetha njĩra ĩno ya gũkua amĩhũre ime, na ningĩ akĩriũka nĩgetha nĩyo ya kũriũka ĩtuĩke ũhoro wa ma harĩ wĩtĩkio witũ ithuĩ Akristiano na ũhoro ũrĩa tũhunjagia atĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa Kristo ti kũũra moraga nĩ gũkoma makomaga, ona ti gũkoma kuuga nĩ gũkoma makomaga, na ithuĩ tũgatũũria kĩĩrĩgĩrĩro kĩa ma na ti itherũ atĩ mũthenya ũcio wa kĩĩranĩro mwarĩ wa ithe witũ nĩ akariũka hamwe na arĩa angĩ manakoma nĩgetha ĩturanĩre na ithuĩ hamwe na atheru arĩa angĩ tũkenanĩre nawe ciĩrĩgĩrĩro-inĩ. Ithuĩ twĩraga hĩndĩ ĩrĩa ũgacoka na mwago wa araika na riri, tũgũkũhera ngoro citũ thayũ na gwĩtĩkĩra ũndũ ũyũ atĩ ũndũ ũyũ nĩguo twĩtĩkĩtie na ũndũ ũyũ nĩguo tũhunjagia. Tũtigũkĩgĩa na guoya wa gwĩtigĩra gĩkuũ kana kũrĩra mũno, no nĩ tũgũkenera kuona maũndũ ma gĩko maku atĩ ti itherũ no woe mũndũ akahurũke na ningĩ kũgĩa na ũriũkio ta ũrĩa maandĩko maku meranĩire. Ndahoera family ĩno, mũthuri wa mũtumia maitũ witũ Salome wa Ngarĩ, arĩ Archbishop Ngaruiya Junior na arĩa maciaranĩirwo, ona arĩa angĩ metagwo tata na mama na family yothe arĩa makĩhutio mũno na maigua morĩirwo mũno, nyitĩrĩra ngoro ciao. Ithuĩ no tũremwo kũigua ruo rwao, no we no ũrũigue, na tondũ we nĩwe ũtihanagia na nowe wohanagia, ohania ngoro ici nĩgetha itinde na thayũ. Ona ithuĩ acakaithia arĩa tũrute kũrũgama nao, horeria ngoro citũ, tũkwenda thayũ na gĩkeno ithe witũ, no tũmenyerere tũgĩthiĩ tũgĩcoka. Naguo roho wa gĩkuũ ũrĩa ũrũmagĩrĩra mũthenya, tondũ mũthenya ũcio no wamũrĩirwo gĩkuũ na mathiko, nduma na itu rĩrĩa rĩikaraga igũrũ rĩa andũ rĩtagwo gĩkuũ rĩtikae kũrũmĩrĩra muoyo witũ, rĩtikae kũtũrũmĩrĩra barabara-inĩ, gũtikagĩe ngari ĩngĩka mũtino, gũtikagĩe mũndũ ũkĩrwara, gũtikagĩe na emergency ĩngiumana na kĩeha, ona maũndũ marĩa matũmaga mũndũ agwe na aringĩke, ũtũgitĩre kũrĩ mo Ngai. Ngoma iria cikaraga bara-inĩ cikauga ũmũthĩ inyuĩ mũrathwo nĩ gĩkuũ, nĩ twacikania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũrathwo nĩ roho wa Ngai na tũrathwo nĩ mũraika wa thayũ, tondũ maitũ athiĩte agakome na thayũ na arĩtie kĩrathimo. Ũndũ ũcio twekĩra kĩrathimo-inĩ kĩu, twekĩra itu-inĩ rĩa araika arĩa ega, nĩgetha matũrĩithie na matũgitĩre, nayo thakame ya Mũrũguo Jesũ Kristo ĩtũrũgamĩrĩre mĩkĩra yothe ya bara, na nĩgetha tũrĩkinya na thayũ na tũrĩkie wĩra ũyũ watũtũma twĩ na thayũ, na nĩgetha tũrĩheo wega wa Mwathani, wega ũcio ũrĩcokania na ithuĩ nginya mũndũ gĩikaro gĩake. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen.